gutire hende gitugukira gabanerwo wega biu oime na kuria ari okethe na neto umia license marihagia kuma rukinya mweri wetatu acio andu a license moka ni makono na tukamaingatiria gutire mundu kuriha license akenja hena mundu twanyitana ndiwe kuma riria ingirire mweri wa iri last year gutire project yone mweri ya bia ya mwaka wake one mwe thini wa Thika sub county ici ciothe mbona igithie na mbere ni iria ciambiriirio ni uria wari hau ni turenda kuona gikondo wake ku guku Thika ani andu matire tinda makinjuria barabara eno ya macengo wambiriria ri kahita gakirika ya oko eturite thingathi tukatiguo thingathinga gogo tondu contractor ndaheo bia kuri ukiheo mbeca no nginya ukorwo wikaine we wibau naka murenda ndeto ya muthemba ucio koguo erwo wega okonde uturikiria mbeca kiria kiu ithu gukuthika na karo kau twiro na license tutigweka atia ni twaiguithaniria uguo murone Thika uri hana today Thika town ni carpeting ni iragikwo no gutaigitwo order town icokio status cia ki cia town tutikuriha license town icokio yagire kwegeka atia town atu kugia order okone andu amuyariro makoro meko memukire tikatiguo no ti memukire ti aria ange me town nituranyitana koguo ithue andu aria me town mena nduka ndukahota gwaka we ni wa investire na nduka yaku andu macoke haha nja moke makuigire indo iria urendia matirari ha license matirari ha rent gutiri undu mareka ni njugaga ũũ gũka nĩ aitũ ene nduka nĩ aitũ kĩrĩa kĩroka gatagatĩ gaitũ na hawkers nĩ kwaga mũbango mwega na mũbango mwega ũraga nĩkĩ mũbango mwega ũraga nĩkĩ nĩ tondũ akorwo nĩ gavana arenda kũra thirikari eika ndarenda kũra na andũ ake no mũhaka tũngĩikara thĩ twĩrane atĩrĩrĩ angĩkorwo hawker no mũhaka magũkorwo taũni na angĩkorwo nao ene nduka no mũhaka ma benefit matakũgio nĩ hawker itũ nĩ mũtaratara ũrĩkũ tũgũikara thĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgũka nayo ya gũ-solve problem yothe tondũ tikuga mũndũ tondũ nĩ mũnini atuĩke atĩ nĩ akũhinyĩrĩrio na tikuga atĩ tondũ mũndũ ena nduka atĩ ndarĩ na right ya kũruta haha hakwenda tuikare thĩ tũbangane twĩrane andũ aitũ tũkũruta wĩra na njĩra ĩno yes ti kwega na andũ ti akenu na nĩ ngwenda kuga ũũ harĩa rĩu tũrorete nĩguo tũrambĩrĩria mwaka na andũ aitũ nĩ mararega kũrĩha revenue makauga matikũrĩha single business permit na me genuine kwaga kũrĩha nĩkĩ tondũ angĩkorwo nĩ makoretwo makĩrĩha all through na gũtirĩ barabara marathondekerwo marakĩrĩha mbia ciake nĩ ona niĩ ndĩraungana nao ngauga Kiambu County nĩ tũrenda maendeleo o ta maendeleo marĩa me Limuru nĩ tũramenda Thika maendeleo marĩa me Rari nĩ tũramenda Thika ithuĩ tuge ta rĩu mwaka nĩ mũthiru gũtirĩ wĩra wonekanĩte tigo marima tũrona gũkũ magĩtemwo tũtoyo na magathingwo